Nĩ hĩndĩ ya kũrekererio kwa ngari iria ciĩrĩga gũkomborwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩguo gũteithĩrĩria harĩ waki wa mabarabara kaunti-inĩ ĩno. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirie ũnyitanĩri-inĩ wa kambuni cia ngari Toyota na Isuzu o ũndũ ũmwe na bengi ya Barclays. Kũringana na ngavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi, mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihia ngarama ĩrĩa kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa megũthondeka ngari cia kaunti nĩguo kũruta wĩra. So that kama tuko na milioni 20 tunaweza pata matinga 4 ili tuweze kukarabati barabara nyingi. That is what leasing is. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari mĩnĩstĩ-inĩ ya kĩgĩna Nelson Gaicũhie agĩtũgĩria kaunti ĩno kumana na mũbango ũyũ, akiuga makinyanĩirie kĩroto gĩkĩ nĩ gũkorwo makĩrutithania wĩra na mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna na gĩkĩ nĩ kĩonereria kũrĩ kaunti ingĩ. Tumefanya kazi sana na wafadhili wetu ambaye wanatupatia magari hii ya leasing. Kwa hivyo Laikipia County walipoanza huu mpango wa kujua kama ni vizuri kuenda kulease magari ama ni kununua, walikuja Treasury, tukawapeleka kwa huo mpango, tukafanya kazi pamoja na watu wa Laikipia, na kweli nataka kuhakikishia watu wa Laikipia, Laikipia County ni watu ambaye wanaona mbele. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana John Mwaniki akiuga nĩ megũkorwo magĩtambia mũbango ũyũ kũrĩ honge ingĩ ta ũgima wa mwĩrĩ gũkũ, nake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Toyota gũkũ bũrũri-inĩ Arvidaril akĩranĩra atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na kaunti ingĩ nĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Hii mambo ya leasing tutayata tutasongesha zaidi, tuingie hata kwa hospitali, tulease pia vifaa za ICU na theater. Pia hiyo msileta Lolio, msileta Loliondo, si ni sawa sawa? As a growth plan, we are also looking at expanding the leasing program to the other counties. This is the next phase, and Laikipia County being the benchmark because it has actually really looked after the financial or is one of the best run financially counties. We're looking at expanding to the other counties. Kaunti ya Laikipia nĩyo ya mbere harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.